nyuri we yuri ya mudu onakanete ya katu iruwa kihoki ya maisha. Na dhudha ushio ale ahete iri ya kumuhena na kutungana nake ali ogitere geini kia wadho. Ali tajira imwe ya kuhane na kutuma adugu. Uro niruwa rugano ruwa Paul Kinyajui uluratu mikira kihoki ya maisha zera ini ya kamiti dhudha waku uranga mutumia wake. Agatia shiana shia keitha tuitali na muroni na dhudha ushio kuna na nao dhudha wa miaka ikumi na iri ali ojera. Nikikenodo hiyo na maithori mage kenodha wa sharia Paul na sharia mutumia uduma na shena shake dhudha wa okulikiria marakara kwa hida area miaka ikumi na iri kumarere akundikirwo hatari mundu uri wa mumanajira kumusherera kana kumenya uri aturaga zera inini ya kamiti. Wirorere mbica ino ni matha kameni ritu kuri mai tondu rugendo rwa family ici cieri o ũndũ ũmwe na ciana ici ithatũ rurari rwa gũtuma andũ werũ kũrĩa marokire gũcerera Kinyajui. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ tiga irigithathi angĩramenyire kana rĩmũmenye aya angĩ erĩ nĩ ageni kũrĩ we. Purĩtũ wa Ngũi mwarĩ wa Kinyajui nĩ ũmwe wa ciana ici cia Kinyajui iria ikũrĩte itoo ithe nũ kuona atigirwo arĩ wa mĩeri ĩtatũ. Sikuwa najua baba yangu, lakini saizi leo ndio nimemwona kwa sababu nikiwa mdogo nilichukuliwa na familia ingine. Sasa nimeshawazoea kuwaita mam, niliambiwa na wairimu. Aliniambia unajua unakuanga na dadi au wenye unakanga na wao sio wazazi wako. Jenweri muna Joseph Jega aliaona umwigite matigira hotire gukura na ithe wao ni matuite itwa ni marekeire ithe wao. Nimefurahia sana kuona baba yangu na mi venye nitamwambia nilimsamehe ile siku alikuwa amesema anataka kusamehewa, na naweza furahia sana akaweza rudi nyumbani. Because it's not easy kukaa almost 12 years bila kuona mwenye alikuzaa. Na toku masherera tu ni marokete na mataha utigirira ni mari yanira ota uri ali mutugo wa Ugikuyu riri andu a nyumba imwe matungana. Kinyajui oyete gutiri kindu kiuruta marakara kuona nimo matumire orage mutumia wake undu uria utari wa muma meciria-ini nginyanagia umuthi uyu. Riria ndaingirire thiini wa mucii he mundu waimire nyumba mũndũrũme tondũ ndiĩtĩkagia ũguo. Rĩrĩa ndoririe mũtumia wakwa wambui nĩũcima gũkũ, niĩ kĩũri kĩrĩa anjokirie kĩa mbere anjĩrirwo kĩtikĩũria. Na rĩrĩa anjũririe ũguo rĩ, nĩndaiguire ũru mũno kũringana nĩ mũtumia wakwa nyendete, no kũringana ũrĩa ndamũririe kĩnjokire kĩũri kĩu na ningĩrakara. Ona ndamũnyitire ngingo, ndamũnyita ngingo no kũgwagũire. Peter Pulei na Jane Cecilia Wangũi nĩo aciari a mũtumia wa Kinyajui na nĩ matĩtĩrithĩtie nĩ marĩkĩtie kũrekera Kinyajui ona gũtuĩka nĩ moigĩte ti ũndũ mũhũthũ ona hanini kuona matikona mwana wao rĩngĩ ĩndĩ matigĩra Ngai maũndũ mothe. Niĩ na mũtumia wakwa na nĩ woyo twarekeire andũ aya mwana witũ ndagacoka muoyo. Niĩ nĩ ndamũrekeire na ndirĩ hĩndĩ ingĩcoka njugũkwo. Ona mĩario mĩingĩ ngĩũka mũtingĩrekire ũguo, mũtingĩramũrekeire. Rĩu niĩ Mwathani andeithirie mwana wakwa ndakoima na njĩra oke tondũ kũu athire nĩ niĩ ngamũkora. Kinyajui nĩ acokeirie aciari ake a mĩena yerĩ ngatho akiuga ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa wa gĩkeno mũno egũtũra aririkanaga ona arĩ njera. Rĩu rĩngĩ mera rĩ macokeria ngatho tondũ nĩ andũ aingĩ mũno megũkũ moragĩte andũ magakua, no imanjiri mamua ũragĩte mũtumia waku mamu wao agakuhera aciari amũtũmice magakuhera.
no ndidona mu ni ya mbere njoko ya gaba mwana Lilian Wairi Mwezeganyi na wakinyajui au getene hoteto ni wega wa thoni yake kuona ti uhuthu no ndakariganirwo neo na megutura maria thoni yake wa mbere ngikenaga muno na ngicokagia ngatho ni tondu aciari a mutumia wakinyajui guturekera tukaigua tukenete ni tondu ucio ni undu wa magegania ndaigua ngenete muno na ngamacokeria ngatho cia mwanya gitumi ni tondu wa gutwitikira oro uguo turi kiharika yura agoroshi ya shiana ishi na ithe wao kuna idari ya gutigana nere ya kinya na matiwe rire ya rege magaikani ya maido no magatigira gai maundu mothe mari na mwe hoko ati ithe wao no wakare kirelio mwe nyomwe na mutulira wao mari hamwe uthie na bere miaka ikumina ere ya reki ya kuindika mwenye wao mwe shiana ishi itari shiona ithe mumu shiari na keithe atari ato ugiari ito shiana ishi shiake thutha wake kuraga nyina wao na kihigirwo njera-ini ya kamiti muthenya wa umuthi kiuma gikeno kinene ciana ici cigitungana na ithe wao kionereria giati ni marikitie kurekera ithe wao nao aciari a miena yeri moka na marianira kionereria giati onao ni marikitie kurekanira handu-ini ha Kameme TV njera-ini ya Kamiti Prison ritwa riakwa ni Wangui wa Gathogo.